nguhe na wandikirwo hario hahoguo atendagitari nini ala tukire ndagitari okoro murwari andika ndomereri nguhe utwire ndagitari ugiende ndagitari akurigite ku kuri wa Facebook tuko live na togo wika kore mwena wa YouTube tu live Inoro TV na Facebook tu live Inoro FM ngozo twarita ni mwana ke witagwo Gordon ithano yandete ka ila kwa bako yuga na sindi si form kabisa si form tuko na Pipi Solo Kenny Kadarama tuna Tony Pianist nisikie kidogo kama tusikie ya uno le comode con equipo europeo. Jose Camilla Pipi Solo io imenishinda leo wadi kira ya Inoro FM turore kwa meno wa Inoro TV Facebook live Inoro FM YouTube na Inoro TV tuere rumba runiroreko wacha nisome comment 2-3 nione mnasema ni gani shida wacha nione comment zenu watu wa Facebook hawajui watu wa YouTube hawajui hiyo ni gani onanilokena mira kanejo saka tutura ane maikiroa hiyo ni gani ati hatuelewi hata sisi hatuna maoni ai suito 1 2 3 kamata adwa YouTube live Inoro TV YouTube live wacheni makelele kwa kuna mtu amejua Inoro FM Facebook live ati toxic Facebook unayepatia kwa higwa dha isi gai mwadhani ruburu wenu higwa toxic love ado toxic love imagine tumatutore kodi gitagwo break na ruburu mwero waga thenge waga thenge rumwe ini nekirera thenge tiga kenwa keinge neturashokereria mwirore wa Inoro TV na wira tuthikiriria gwaku mucithini wa Inoro FM ya coming back na mundu gwitwo Dr. Gathenge agikoro wena murimo wothe twandikire comment kure mwena wa Facebook live Inoro FM twandikire comment kure mwena wa YouTube Inoro TV twire Gathenge ukwenda kurigite na rwimbo ruriku ithe ti sawa turuka mundu waka gatike kuhe dawa no gakuhire rwimbo twende sana yeza
20 bob into 2 million. Ingia shabiki.com, skuma JetX juu, cash out in time, ushinde mamili in seconds. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Niĩ njĩtagwo Eric Mwangigie na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Maridadi Motors. Ndĩna gĩkeno kĩnene mũno ngĩmũmenyithia atĩ mwaka ũyũ nĩ twanjĩrĩirie biacara njerũ ya kwendia o hamwe na gũkombanĩra kibikibi cia thitima o hamwe na tuktuk, na rĩu nĩ gũkũgĩa na mweke mwerũ wa kũigithia biacara-inĩ ĩno. Wĩ ũritaĩte kana wewe diaspora ona ikundi iria ciĩna kagĩna cicokanĩrĩirie ũkaimũigithie na ithuĩ na nĩ mũrĩonaga maciaro ma 15% nginyagia 18% kũringana na mbeca iria ũkũiga na ihinda rĩrĩa ũkũiga. Ukautucerere haha Kiambu Road, Ridgeways, opposite the Total Petrol Station. Kana ũtũhũrĩre thimũ 0709 888 222. Ũkawĩigithie na Maridadi Investment Cooperative na nĩ ũgũkena. Ni mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na kanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Kiumia gĩkĩ tarĩki 3 na mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumuka tũheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Wainga ahũthĩrĩte andũ akĩũraga kĩheo kĩu kĩarĩ thĩinĩ waku. Jehova Ngai arauga atĩrĩrĩ rĩu nĩ agũkĩhingũra mbĩrĩra nĩ akũriũkia kĩheo kĩu. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2. Nĩ ũgwĩkĩrwo ũndũ nĩ Ngai wĩiguage nĩ ona gwatangathwo atĩa Ngai nĩ arĩtie nĩ kũngakinya. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Guess what? Tumekana fi netawakinya. Anguka na. Oh, Duraina musie. Akufaju. Akila mtu hapa ndani. Moto. Ai, sitaki kitu kingine. Finish kumalo kufinish. The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukana na woko huo. Mwena wa 254. Nedashi mwaki. Go that tell. Each and every Saturday shiko hada binashara na nudhugoko kwa session your number 1 TV station. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Magia mafuti toria na tudome irera geraru koinene ka kuigana irera geraru koinene ka kuigana mami DJ Mark George in the mix aitorere aga no kanwa kera wetaga ke awanekera ida nikinyu eturi ora derira geria Johnny Wajeni ida nikinyu eturi ora derira geria kwa wanjuru liyo mononi adumami. Oke umerelia monawe ongetegai. Jogu tenema
magoni mugongori utore agima jogudere magoni mugongori utore agima maitorere agano kanywa kia wendaga kia wanekira ida dikinyu etorere oria merira ageria Paulo wajeni ida dikinyu etorere oria erira ageria Samboro chapa ya wera Yemiselirwa maitosi magana mosire matoyagira muno nareka yatura nime nakekaida igana gototiganeria tokiumagarare wigwetwe na kindogito tokiumagarare wigwetwe na kindogito mami maitoreria no kanywa kire wenda kio wanekira ida nikinyu vitorera reveriga geria mwana wa jeni ida nikinyu vitorera reveriga geria Jaguar Echoes Egio Muduri Inoro's finest, DJ Mac George Sapiri. Oh, nikure. Nikio ni menyereta gwikiro kuchu kuchu Sokera legede. Elio weki oguo. Jave na igoro neo. Sawa Kenya. Marande kuona ndeo sawa. Ine norunga ino menyereire oega. Merage. Oguo mekirio sio tiendo. Nende maire wanjave na igoro neo ere. Haya, karero wakwa riu na ruo mundu witwa Mac George. Ukaha my love. Ukaha na microphone ngufundithie wika kaundu 1 2 1 2. Oh duma. Okay, no sawa. Yuke nayo. Iyo huthire no ya mwini. Ugikina. Bas. Nona riu we. Ugiturehera gathenge na rwimbo rwake. Bas. Orangi uroge. Tono ni urora thiku riu Ngai. Ukwenda ruriko rwa gathenge. Oroko no karasi uturehere gathenge. Matuine ni gwitui. Matuine ni gwitui ithuothe piano ikiri sawa. Haya, mwini ucio tagwo Dr. Gathenge Junior. Twende sana. Na rĩothe marĩ thĩinĩ wa mũtambo na wona tena sana gathocia mwanya mũno makĩria kũrĩ mũndũ wĩtagwo akerie mkũrĩ mwena wa Naivasha nĩwe ndĩreterera magũthakĩre karũmbo kau akerie Naivasha na kuona tena sana yoriori wa Kimende mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Wachira wa Iganja ithania mũno kũrĩ mwena wa Njororo kona Nyandarua County matuinene gwitũ ithuothe no nginya tũthi tũrehere Dr. Gathenge Junior aturehere Gathenge Senior na Gathenge Senior very ready microphone no Gathenge Junior check no kurora maodo tuthie tuthie Maigai mwanani Dr. Gathenge Senior oka baba microphone neno oka
tugathie Matwine gwitũ no nginya tũgathiĩ Matwine gwitũ no nginya tũgathiĩ Matwine gwitũ ithuothe no tugathiĩ ũthiku na mwaganu Ngai atũtũcira DJ Mac Jones. Ucio nĩ mũthuri wa Sony. We wĩna kĩheo kĩhithĩte mũno na gĩtũra kĩhithĩtwo. Atĩ nĩ mũthuri wao. Atĩ wao. Nĩ wandĩkĩte rwĩmbo rwa DJ Sony. Ucio nĩ mũndũ wĩna kĩheo gĩtũra kĩhithĩtwo kũ? Yoko. Na gĩtikana coke. Okay. Dr. Kadenge. Karibu sana baba. Tende. Okay, Magi Jones katika neno mwingine. Jitana uoko Rugamia wega Iguo nyone mbere Imahondo mage Imagonyina Oendoga Etago Dr. Kadenge Dr. Kadenge. Wale wagonjwa ndio wakati sasa wa kutibiwa. Tole. Arasa kuenjoy Aratoenda ine Angai Amwena siali yamo Amaki Wehede keoka Matigandero Aris Noendoka Mwasi wangu wa Kongo mamake abilia Mangesh CCTV Joseph Mbio munene muneshu Rose Karaoke mwasi wa Kobomo Aya Meme
mbele ya Israeli manyitetwo mepego wate arema manyitetwo mameraba toidere inyimbo iya moitagira kaiwa indere ya mone roe motukia kai moto kai tu Aya matimoya. kai moto I swear they don't know. Tele moyo. Wahata te kumuinera tengomo. Tutawezaje? Sianga ilito fascinara togetwara agongo na majino mbere yake tugiko yagera ne kumbeja wahota te kumuinera wigo kai muto kai ilito Mutima ema. kai muto uri hatari Sianga ilito neigogona ele muyo wahota te kumuinera Osana wakutuz anko kina kuna sana madhyo wabeka madhyo mwangi ni aje Unasikia huyo anabaka huyo hataona mbinguni. Jeni wanjiko wa Sun City Antona kuona tena sana ntomoga wage kabura wagare wa mwari mose na wakutuzi makadams ikuwa wabashi mambo baba, how are you doing ikuwa
koiria ngoro ĩno no iria tũtũire tũrĩa ĩningĩ atĩrĩ kaingĩ irio ciothe iria kũrĩa ngoro ĩno no iria tũtũire tũrĩa ithirano gĩkĩra kuo tũgũrũ tũre koima masa gĩkĩ gĩkĩona njĩra-inĩ tondũ ũrathiĩ ũgĩthũraga mata atĩrĩ ciothe iria kũiria ngoro ĩno no iria tũtũire tũrĩaga ĩningĩ atĩrĩ kaĩ iria ciothe iria kũiria ngoro ĩno no iria tũtũire tũrĩaga Wacha nisome comments mbele tatu tukisonga. YouTube Neynoro TV, Facebook Neynoro FM tuko live. Salimika sana baba Maika wa YouTube Ngidongo Jara mwage komba na kuona sana Samineri andika megue Aurometia we tekio Ewarekia kumuona Nakoera Ona waikopa Esiria na iroto Siake Ingere kokone Warekia kumuona Joy Ona waikopa Esiria na iroto Sophie wa GNM collection, how are you doing, mommy? PK wa msadoita mwaini. Yeah. Tikora kerona ke dia ziro ke hena ni yago kwenda kurumani na asiari mange gona marimo atanja tatuko ago dio kwa taibere arusi sokera urenge mange gona marimo wa mashari atanja tatuko Amazaria Endi nawe mwendo wa joy Ando makwendete akuru Uwedie na tira joy Menda homa kuone Nawe mwendo wa joy Ando makwendete akuru Egai Uwedie na tira joy Menda homa kuone Kavasi ya koro neto ukore ya ziaritaya Pension ni kila kitu tutakula. Nato kutamuziari. Oje kutamuziari. Toke sasa. Bayi bodo karu medole ya ito ndiye na banana. Ega na la kore. Kuna mata ile na mama. Yonene aisa motoka ya ito ya metiga megaine. Kunywa yote Kana wikire gikabu Ongea mone gokuwa Yari waimu kwele ombeane Waimu Yona dieta No man Senator wa Dr. Eddie Gathenge Dino wa Inoro TV, Inoro FM. Good evening, how are you doing? Waimu kama usiwa ina Itiwa mere uteo Angai Kibora Tigeiro Uganda Oda Kireiro Kireiro Itodo Kete Nina Naida Dabo Yona Nietari What can I
ũgĩthiaga nake ũkĩrũraga kĩrabu-inĩ ũgĩtagĩrĩria njoi ũkĩarakagia na gĩgũkũ airwo atĩ gĩkũyũ gũthũkĩte. I mean, what are you saying? What? I mean, I don't understand. What are you saying? What are you saying? I cannot understand it. Oh, no, dear, Cha! Thank you. Nikal Jogu na kuona tena sana. Washira Spotless Furniture Kirogoya, how are you doing? Dario Kimo Super Waka Tambe Shomora. Tore kia goikarania nawe Nairobi Lumumba Jericho Ando hamya jiko minena Ukiandika marua kiwa Magotho matemani Ukiandika marua kiwa Magotho matemani Jabi wa Super Day na kuona sana. Asumta tari otoirako. Gai. Umepotea sana. Kia goikarania nawe Nairobi Lumumba Jericho Ando hamya jiko minena Ukiandika marua kiwa Magotho matemani Ukiandika marua kiwa David Yole pesa mwanzo wa Kongo. Ken Cairo na kuona sana. Kennedy Maina, how are you doing? Susan Icharoge salimiana Gaza makuona tena sana. Jenga wa Blackwood, kuna mwana wa Duberi salimika sana. Tupatane next Saturday. Shwa, shwa. Ekuanda siarino, iria idea na ivasa. Eva vana maito makiona. Kirega Yesu. Esoko kirega. Kitare kia gogama. Na kiona ira. Oh, tuenda niye. Na moe wa bata. Ayu sabi. Azarati. Germany, how are you doing? Baki mcharanji na kuona sana. Gashoya between. Negosa kwambo thaiga okore andasi. Manga ide maeni. Negwaya okerathi. Tarekia kora thimbo. Nemaitwe muthaiga. Ate muthaiga. Asambe manyumagalie. Niye na ngari ya pote kaeni. Ayu
Ngai wa oi. Mubese kayu. Amatabaru. Ndo amwendo. Yukiri yako njikiji. Veita wako inakuona sana bwana Naivasha. Magoshi Muradhi Engineer John Moneki. Ehega sana. Gracie Bonica. Tondeya, kajomba ine karotiro, osiwa elo karoine, matawante ine kairema, ukwale na foganga, utangeremeka, utangeremeka. No one sana. Tago Dr. Kathenge. Jerry wa Karani. Martin nakuona sana Joy Riz wa ilimo ya Edge. Sia lito turi atato Ekienda ale wakaigana Are amaito magedie ngoma Ika wasi alimari mehango iye Nakira ngoko umosie Ikage togonu Ikage togonu Shwa! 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 Ina kingi ya meanga mwanja Ikawasoka iye dudu Na asiari na maito Makitera yesuku Yoenda tokerare Ananito keguna Ananito keguna No one sana. Tago Dr. Kathenge. Nani ya Inoro TV, Inoro FM. Good evening. Hendalekia goma na malena Kaine pane no diraera Inoko mande na kea Egena media seriako Ingo mano daranga Eunde venaine Eunde venaine Oh, Sabrano. Eo no yo. Shwa! Watomire juramosi Na maisa mamabasa Ona marua nditomaga Ona kingo tore dire Igetorera maito Igetorera maito Tago Dr. Kathenge tudhikuna mwana wa live. Rode comments mbili tatu tukisonga kusonga. Yere ukwelira Anota mwana lewarira Babana maitoni ya mokerai Yomoko ine manyu Na mwendo atigoro Eune na inoba Eune na inoba Eune na inoba Ana sana. Tago Dr. Kathenge. Deviole pesa na kuona baba Chantel, what you doing? Mangeshwa CCTV na kuona sana masharia wa irimo. Mwadhani wa Kanyoro kujulia wota haya. James Motuko koki ni aje. Oame aluke mo Orone one muingi Suyone wale kaririko Ie watuma Unenge kasuma iyo Na murigo Ako mwena kulura Kia yutu Yeti kwenda kwa nguku Koma gariku Ikimuga kagera Gira bombe wange Yengera wendo Shamara Itara gari Kwenda kujua lilaji mwendo Andikedo hatari Nadiyo lucho Shamara Ina mukora waku Ojira mamutiri ote Mwiri kiunge morata Akora wakienda Kandira esisi Kamu magalia Waikaranja maga Maike musoka Venda hoha Kwenda kwa nguku Oma garuku Ikimuga kagera Gira bombe wakia Kwendera wendo Vitala ngari Kwenda kujua mwendo Andikedo hatari Viki na kuona sana wamboi. Mary Melissa JM. Shiko wa dansa Julia Wanda ya John Waro.
Nareke butinde nario None kiki wago None siamo in oidio Agotore la muñe Dio para la qualeri Jogo na Henry na kuona tena sana Mary Melissa JJM Koro ya qualeri Koro ya qualeri Pulu kwa pare akagera Ona mona gera ine Ona mona gera Koro ya qualeri Eko Ivone Shamara Ondo dia maile misa Kamonia mabu ya Kenya Kamonere dia ne muru Kamera ne kamere Toyota Dakinya ambera Ifundole kalakoa Unda yake are kwena Ikona meka maiga ine Ulo modu ya mwoneke Kuria modu ya mwoneke Ni murimo wa mundo mbe Negua baba Masharia wa wairimo Doita wa koina kuona sana Doita moini domituge Ishohi wa starehe Mika nchogua what you doing Joy weka Oh Bede Bede Yedu wa koina Dio sasa Facebook na TikTok Maita 21 wangu Aya ni moro Nikesona omaua Yera Gorikal na kuona sana Sam Josh na kuona tena sana Todie Yatago Dr. Kadenge Modo moro arua dekero boro ya kurigitwa na rua na kuona tena sana wasi wangu wako na kuona tena sana Peter Karoka what you doing Shiko Abigail ni aje mambo mami
Akai baba. Tutikwĩhĩta tondũ mwĩhĩto mũnene ũrĩ nyoni nĩwakũingĩngĩcamo Sophie wa GNF Collection na kuona tena sana sema tu ile wito wanao Gideon Wagaja na kuona sana Nyambura Kenya Jui Richie Kenya Gracie wa Bonnie Kakrit nasema ni Igwe ukaide mamarine kakwelile dibia atoyaga ikendia gara gukenia ndikuagone aruruma yendaga karikoro agoi ni mwana ajigetaragiro anado matina igwa uandesokere Dr. Kabenja John Bravo nakuona tena sana Esther Majatida nakuona sana Shaka wa marefa ni aje Kenny Cairo thank you Monyere wa haya thank you so much wa mariria ine kagara ine gado Joy Kaso Otida okiuga ore mwendete takiwa kia moyo ni agegotiga Igwe Edigotera kama mundu anake na pesa ciaku no ndagaga kena Anga ine athie weroreire Igwe Kwani leo ni siku gani? Shamara Shamara Namasabeki mamo gidi ni moko jera to somoraga ke to no na ni ndioi ke ukira gone kira somoro nyenye Tudia Akitagani wanda waikete
matayo Egua yangu mo Ende dagitari gamende Mo Rigiti Nyongoni watogo Ejediara matayo Ogoni wa ugai Egua yangu mo Ende dagitari gamende Ogyo kababa Gemo igatai Ya koda itiretane Agionoria kireti sione Salimia Gadenge sana show iko top nimemsalimia Dr. Kamau na kuona sana Wangara na Jega wanyina mokua Maisha blessing na kuona sana Kuona sana Ewatia korara kirabu Asia na irara ikiongoeka Sijora hiya mami wa wahiyako Asono kakara gusiarelia Tawako ya wakasiroko Okenuka hata yojua kuarana Okenuka hata yojua kuarana Wakere Madhai na kuona tena sana Madhai watia remote sana Gaidia pita viongo kuma mweki tena sana Wachiko Isi mara dikteta Kanini kanora ikonga kai Kuhua zire kaya koyega Kona tare moraika Kapia kaswara Kaiga kayero kumio Yeso kiso kanda Moga ina makeria Adio kiesiro De kona ge hapue Adio kiesiro De kona ge hapue Waiwa Nakuona tena sana Paki mchoraji Moga wake kabla thank you Ismail Dictator MC Mugongo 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 Tuenda sana Ekango iguatea Igwe Kakora Durwa ni wa Masaria Kakora Tiga irio Ade Tuenda Shamara Maendi andoira ngobisaga engai Adunyire nduko etioro engai Adunyire nduko etioro Ora kwa thire nduko ne moma
rasa iyo ndigigatira njokaga ikono igutuma goirwo ndatuma ikono igutuma goirwo hokeka nakinyare muru kare maine karito ekegario kamaita matatu oyarata ekegario kamaita matatu ande igwere ire tete agakani keranda gutare anjengere perisi ukomenyekana tore amwe perisi ukomenyekana tore amwe wokera gitanda ire agikiro mae na gakamenda morora igana gwetekia ene nduko oyarata igana gwetekia webota maita mere agiokeya motoe getira joyo kao mumunyere moiso donde ona kago tiga tidero donde ona kago tiga Francis Moironi Ndabwana, James Matukokoki, Nicky Honest, kaende David Day, John Mototo, wewe Yesu waidera Yesu waidera Yesu waidera dale Kendo azami Eni muzuri Oresako Kelvin Jogu Ndakwana, Purity Gadega. Ogoterera kinyare mwendo wako na sukuru ne wale kiriare mama Ogethie kothi gwetaraira okerekia na rĩu ũrĩwĩra nĩkĩwetereire are itie wewe are mũthoni itie are mũthoni kaenda
Migori nenda kuona mundo wetako Kelly Jones. Pamela Pam, Lydia Wagese. John presenter nenda kuona Kija Susan Njoroge. Joy Kaso. Ijuka waku doketa koria wera. Arere tarekia kera vigia fomfo. Kitira koteithia guikara wandu kaine mami. Nokihenereria. Ate. Nomagego waku. Ate. Nokihenereria. Nomagego waku. Wewe. Ewa ngoteithagie. Kwaya stoko. Haya. Ewa ngoteithagie. Kwaya stoko. Kwaya stoko nenda kuona Pretty She. Johnny presenter ona kesha mtushit. Emono wetako Mama Angel. Ndogi wewe makadika ekarati yaku kano kehinga siome Mami moge ikage maino na kamera wewe boduri walikale ate wewe papas walikale aku ate wewe mamas walikale aku wena magathenge nde walikale aku wewe walikale ako Wanda, no wonder. Oh my Lord. Ndugietha no walikale aku. No kinya koro na miaka igana atia. Every day I need the brood of Jesus because he's good. Because he is good. Tena nyimbo inatuteithia. Akire guo. Ndona mwasa ruga atiriri. Kaitari na uniform. Nati Queen. Oire tuoyo ekereta nyoni. Ndakuereria nini kogaina. Njeraga kuria waciarĩire. Rĩrĩ butigorekana na irothi. Na ũkĩenda ũthekie hanini. Ndakundĩra ritho ũnyunĩre. Tugasemanye thikira-inĩ wanake. Amba wanyina kũgorere magana. Mama Angel nenda kuona Kija Julia Wodhaya. Emwaskanga wa Kongo. Era thiete ofisiere roiro. Era kora muthigari arungu. Era mwera muthire muthigari. Aratera murembe sinyora. We sinyora nĩtũgathiĩ witũ. Na ngũrugĩra cai wa majani. Makahũre na kĩrũngũrĩra. Amba wanyina kũhorere magana. Amba wanyina kũhorere magana. Wewe kariko mũkarĩa cũthũ. Kariko mũkarĩa cũthũ. Ndĩtendi nĩrahingirwo. Ndĩtendi nĩrahingirwo. Ndairĩtua maendereo. Amba wanyina kũhorere magana. Amba wanyina kũhorere magana. Warĩa nyama na wanyua njohiene. Na wainũka tarĩ na mũbango. Reke onio thiĩ tarĩ eni. Nĩũkuonete ciana cia erere. Na nĩũrĩire tũthiĩ ũcokie guoko. Na nĩũrĩire tũthiĩ ũcokie guoko. Warĩa nyama na wanyua njohiene. Na wainũka tarĩ na mũbango. Reke onio thiĩ tarĩ ene. Njohiene ũgũnyuaga yake. Nĩũkuonete ciana cia erere. Na nĩũrĩire tũthiĩ ũcokie guoko. Amba nyina kũhorere magana. Na tũmĩiro marũa nĩarendakwo. Gĩtarĩ kũndũ kũrĩ na pati. Na kĩngĩra ndikanatige ngita. Amahũrĩre nda cia macindano. Nakĩona marũa ti maiganu. Ĩwega moke tuonane. Na kĩngĩra ndagĩtarĩ gathenge. Nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora. Kelvin Kevon nenda kuona na Roy Water. Nenda kuona Kija Pretty She. Haya. Nĩndikwarĩ mũthenya wa Jumathiri. Nĩkĩona nĩwega nĩkinye kuo. Kĩonere gĩakĩgamago. Nĩtwainũka kamera na rũgano. Ĩkĩra njohi makije cindwaro. Oya
Wagesh, Matisi TV, Gracie Wab, Donica Crips. Na modogo yetagwo Pretty C, na odako na Regina Mary Queen, Kamso. Yeah, Gracie. Barakara ni kijoy. Tondu ndikuroretie ugeria wagane Ngai. I swear. Wenda kwa ni mamide mwana. Ndakwirageria one ngikura kau kamero. Mark George ndahota guikarira. Tendio. Etagwo Dr. Gathenge thĩinĩ wa Inooro TV, Inooro FM. Good morning. Nĩ thaa thita na ndagĩka 8. Twende sana Mark George. Kaende. Chokona Isaac. Nidako na Tabitha Wanjiru. Okene na vena. Tusokere. Mateka hita ya goire. Tondo endele akobire. Nagekore. Namenya gapata. Ona mesire de make. Naliga na girone. Ele kubanga banjeti. Naliga na girone. Julia Odaya. Nako na Ginya Haizo drums. Paul. Dekoro arena gaste. Nariatu. Indie muakiratu. Kaimara kanini. Agekora. Ange masario na maguru. Dokone na thina. Wenanga iru wendo-ine. Irere ya kuhoya. Nanyare gutanagira. Michael Mwangi. Menyaga utana ciero. Notana menyathi. Waria kiwera utoi. Na pare na thina tawe. Na mautigirie thi. Ikera gondurime. Ona wathie na ruguru. Gukora noguo kuhana. Ona wathie na iherero. Gukora noguo kuhana. Ino ndithi. Ino ndithi. Ino ndithi. Ino ndithi. Ate ino ndithi. Ino ndithi. Just Pagachuga. Rosa 001. Mother wangu inenda kuona. Tukiendana na emura tawa kwa mamasi. Nikore kwa gererue. Ndengo makigira gatagate gaitona. Tona wega no tutigane. Tukiendana na emura tawa kwa mamasi. Nikore kwa gererue. Ndengo makigira gatagate gaitona. Tona wega no tutigane. Michael Mwangi. Unasema sijui kudance. Wewe acha wewe. Quincy. Yatago Dr. Gathenge. Twende sana baba, twende sana baba. Twende. Aitofuare wa boy, mami deko male. Mwenda koro gata mwenda kaetangu. Manuma ilumi jaru iria detangewe. Akende tagada tate apodoro. Aribo. Mwenda keko ipiare potore.
Thank you. Yeah, Quinta Keshi, karibu sana. Kajay, ila kuona. Wa Maria, wa Maema hiyo. Mari Babes. Modoni Kajuru. Iwe mwago waka. Wende sana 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 babu Ashiro. Then nakuona tena sana. Unatoka babu Sharina. Then ukaleshi nakuona sana just me. Waboi, mware, wagaroia. TikTok live Inono TV. Tuna sana. Waka George, over to you. Hiya. Hiya. Nelly Wajiko, nenda kuona modetao Kemadi Wasabi. Julia Wadhaya, oregreda pona John Pana Ifasha. Wewe. Moria wa delivery. Ativaro aduta. Todo. Ganda family. Anda family twende sana. Aya, ndio huyo. Eya. Mikono juu. Moko igoro. Haya. Kigera chairman gaile kama na modeta gon macho tomato. Say Junior gaile kama no. Ona Shu, karibu sana Mr. Shu. Eda kuona mono Say Junior. Aya.
nande togeithie ngũigua kanera tũnisi ona akorwo nĩ twatiganire ona tũu nĩ thakame yakwa ona tũu nĩ thakame yakwa Gĩkoma pia Mama Gĩtaũ Ciana cia Mama Gĩtaũ mũtiganu wanyu na kĩrori kĩa mahiũ ĩmũnungo wewe ũnunga gatagatwero arĩa gagatheri kanoe we wĩkĩndathiria Shamwana ũnunga gatagatwero arĩa gagatheri kanoe Mama Gĩtaũ wĩkĩndathiria kwa we wĩkĩndathiria kwa ĩgathenge kamwana gakuhĩ kerũ tũthiĩ mwena ũyũ ũyũ ũngĩ wewe aya aya gĩmũndũrũme tindesa na gĩthũri kĩnene arĩa matũraga njimbo ya gacumari ũkĩanire oira mũcithi mwena gacoko kaigua Kenya cione ciake gacoko kaigua royoni mĩkene yake I don't want trouble. You want peace? wendana na makicothi ũrĩgũragĩrwo imande eganithagie nawe atĩ thithimiji gatwaro kwa mũng'arĩ ũkero mũgiteroko ũkara mũkui thutha ũkahana kĩondo kaga mũkui koro ndarĩ kĩroto koro ũhĩ no athiĩ gĩthikia kũhingĩire ndore na mahuti njethete gĩtonga mũndũrũme ũrĩ na indo mũndũ ũrarorokona wĩkĩnĩkia mũndũ ũrarorokona Naigua Paul Rugas etabitho wa Njiro na Manchester diehard engineer kuma Nyandarua Susan Njoroge kwana atia na Dickson Bana Trexi Mtonga wa Njiro Dennis Wanyire Emodo etagwo Magi Joseph na Stacy Achienda Big Spoiler Aiko Mwaki Soiko Top Sei Junior Rauga Gathenge ako juu sana Ako juu wapi? Juu Yeni moto Jackson Gojoni dako na unashika mam Arauga Joy ako smart sana Simon Quinta Emodo itako Ken Kayo Kajeni Esther Boga ikinya Abijeri yakatiga gũthiĩ tondũ rathiĩ warĩkanĩire njoke ũmũthĩ tuonane irĩko bitũ nawe ciarĩ gĩtheru anokĩondoka tiga gũthiĩ rũgama matatũ cia gwitũ tondũ itiratene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria nathiĩ njĩra nyinũke Etagwo Dr. Gathenge Leo ni reo Steve Nokũigua nĩokũigua Gĩkagĩgothiria tia wetwo tigana andũ ndũmanĩre uwe ndigoke ũhũre thimũ kana ũtũme marũa handũ ha gũka njoĩ ũkanjondora matatũ cia gwitũ tondũ itiraga tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria nathiĩ njĩra nyinũke Mama Gĩtaũ wewe kwĩonera ndĩkwĩra ndute onera
nĩguo ngwĩrigĩrĩrie ndane naye ngoro yakwete kwenda matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene ngari cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na Robert Roger Noigwa Daudi Wakatu makono etu Irario kwenda maisha no Watoto Honorable Mike Michaels na kuona sana Julia Wamba ya Teresia Mnyambura na kuona sana British Karo Kim Kwekera kuokaria kamangene Kwekera kuokaria kamangene Tagaka Itaisi umbore Yetoa Maizano maya Yetoa Maizano maya Watoto Keidaria Kegera Chairman wa Bwana Haya Kadot Johnny Bana Martin Maina ndako na umethela ekipe na Nyambuka Nyanjui Joy Kuso Kagashero ndako na Kinyalusa Kere na Kelvin Jogu Hey Nitakwendete na kora kadia Nitakwenda kumenya maria ekite mbere Otwendana ukiwa kigeranio Ikumana wira ciaria monendana Inewari Ondo ndairaga ndarĩ kanda yaku ya mbere Ũgĩtũma ngũmenye na ngũmenyũkie Ona tũrĩ na endo na gakawa manisa Nĩ wamboaga, mani nĩ wamboaga Na mboekaga mũno ũkĩhe ng'ano icio Nĩ wamboaga, ũimae hatina Na mboekaga mũno na nokio ũguo na ndoimĩrie Ngai Aya Naboeka mũno kamera ĩno ĩmenye ũguo Ine wangiraga kanda yaku ya mbere Endete mũno kwĩhumba societies Ũkajũragia njagaga gwĩka guotĩkĩ Anonde mũno kuona ũrĩ nĩingĩra Atĩni nĩ wamboaga, niĩ nĩ wamboaga Aboekaga mũno ũkĩhe ng'ano ici Nĩ wamboaga, ũimaĩ mamatiana Aboekaga mũno na noko wamataciana Ivoni na umenitupa kwani sina kakitu Ivon sina kakitu chaguza mimi Mwanake kukwira ti wendo Gũtũmaga mũndũ egũkũjurie Gũtũmaga mũndũ ame marathio-inĩ I give up Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ One ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga Ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie mũikaranie Ahota kwĩrehere mũnyaka mũciĩ Ingĩ maikaga megathirange Ũina mĩciĩ yao etũraga ũkuhĩrĩrio 1 2 3 kamata Sokera boru hena dumatana igule waina matira igua sokera rege baba twenda sana Ye mwanake ngukwira ti wendo ni wendo Ũtũmaga mũndũ egũkwecurie Ũtũmaga mũndũ ame marathio-inĩ Erute muoyo nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩ One ũrĩa ararĩra aigua nĩ ũramũtiga Ũramũte tondũ arĩ na mwana Tiga kũmũte mũhikie
No, si Oraina. No, si Oraina. Ate. Tuko live. Sure. Tasokera reggae matina igwa wega au. Ando marauga waida reggae matina igwa wega. Eni. Na mandemo maku tengo kadina arena do kioka yeye na junde gagereria dirisha yawanda dalika yawanda dirisha ora ta junde kwaria na mandemo maku tengo koma divita arena do kioka. Thank you. Yeye na junde gagereria dirisha yawanda dalika yawanda dirisha. Tuko TikTok live Inoro TV, Facebook Inoro FM, YouTube Inoro TV. Ada materi apa? Buka hadi ni jana ninga ngomnya tongo dia perana sitasia sariba benya gogo sire apere gara kedoti. Okey. Watu wa TikTok muna complain na sio mimi. Nina kara kuisha duzi Loka ya nesiko eka mande bodo Wada itarega Era misega inene kama mojiva ya ito Dakika 10 Yenwe Wewe Mambo zile are Hadigo kora jamu Wanyo ke more uakiuga neguta Ekande maigoya ine Etera ine Avanyo andahe ke ide Takomenya na diaririe Anande sanoka Eni mamo jera Ari hadigo kora jamu Wanyo ke more uakiuga neguta Ekande maigoya ine Etera ine Kageigua thoni Dereva utatigado ni aje Yang Sakachima Antone Jiro Arab Kagua Samuel Mungai Jockey Simon Jakiri ni mwendo ni wangwade kireto marwa Noni ni wabere de kaidi singedia Ni wakere ni nage kanonge kwera mengwenda Nano menyere ide vendore uitone Jakiri ni mwendo ni wangwade kireto marwa Noni ni wabere de kaidi singedia Wakere ni nage kanonge kwera mengwenda Nano menyere ide vendore uitone Edine tomara Niganere koro ide baby Tomara niganere nyutan Tomara niganere koro ide jakiri Nyora giamu Nyora kiare toikarania Hey, Samuas, Oura Ibu. Widie Kirwana Salimika sana Karanja Wandini Kirwana Mwego misala mesiria mapani kera Koro e panjera jumara kinyapa Edona
kĩhingo gĩakwa niũngona kanda kuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ harĩ njĩra rĩmwe ngũmicaga meciria makahingĩra ngoro ĩkanjĩra nyumaga harĩa ũkinyoka ndana kĩhingo gĩakwa niũngona kanda kuona ngoro ĩkanjĩra mwĩhoko nĩ harĩ njĩra nĩndĩtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ gathenge ndĩtũmaga njiganĩre ndĩũtangĩmenya ndĩtũmaga njiganĩre ngoro-inĩ gathenge wakare tũrwe Kasibit Simon Sixty kama wa speaker MC Joshua Baraka Karajo mesiminenda kuona ugakugeithiria andu a G3 G3 na mucie aya ukamigweta na gitio ala wewe Salimia Karis wafanikisha Emakita jinetera ya kiria ukena Nakukora wakena tejiteta maro amakuru wewe Emekiotira gwitana juandikare mina gikeno dakika 5 KK wa Kirigiti ndakuona Anto Construction na mondo yetagwo Julia ya wathaya no ndakuona Regina na Kwena Wotonyi wa Donyi Rotire bongoina Mekaroga nongoe Sigo chimaga ngore-inĩ ya maitũ witũ Mũtumia ũtarĩ wanogio kana kaio ngoro-inĩ Ngai atũmagĩrĩria no tũkoimĩra Mami ndigagũtengũra Ngai yakwa ya kerĩ Woyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega Harĩa mĩrimũ ngĩgerera Ngai ingĩgacĩra Ndĩrona matukũ maingĩ Wonage tũgakena Wakiarire na ũkĩendera Ngĩgĩa na mũthingi mwega Ngĩmenya gũtigĩra Ngai na gũtĩa andũ Ona mathĩna maingĩra Kũmena na kũnyũrũria Matwĩraga tũtane igũrũ tũhotio Ngai Mami ndigagũtengũra Ngai yakwa ya kerĩ Woyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega Harĩa mĩrimũ ngĩgerera Ngai aingĩgacĩra Tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena Randy New Woyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega Harĩa mĩrimũ ngĩgerera Ngai aingĩgacĩra Tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena Randy New ya Dr. Gathenge Webareza kamuno makeria Weza kamuno Kena mamingo na jini wanga Yana Ona mathina maingĩra Kũmena na kũnyũrũria Matwĩraga tũtane igũrũ twĩhokio Ngai Mami ndigagũtengũra Ngai yakwa ya kerĩ Woyagĩrwo tũre mũno na ũgima mwega Harĩa mĩrimũ ngĩgerera Ngai aingĩgacĩra Tũtũre matukũ maingĩ tũkuonage tũgakena Peter Gacau nenda kuona wagugeithirie Eddie Gatheng na Joe Sarifika sana Nekiona na Gathenge
kinwa keinge makwatigana na mothukaria cia mukagu kuria ekare uhundu anene cira kamenyaga andu na itwiro ria komatini kamenyaga andu na itwiro ria komatini matine nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira tiga kũthiĩ kũraraga matu-inĩ okorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku hinge niĩ ndikana tonyu Esther ona ndũrĩ thondũ kuga atĩ ndikona muoyo na mbokire ũkati na tĩrĩ ũkongerera ngũ nauga atĩ mũmaraya ũkatũhũraga nawe kĩũria kanyama mũndũ ũyũ ũnatiga kũrĩo kĩũria kanyama mũndũ ũyũ ũnatiga kũrĩo matine nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira tiga kwĩthiĩ kũraraga matu-inĩ okorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku niĩ ndikana tonye. Kama maspika mwazo wa Kongo Kiragori blessed ona ndũrĩ thondĩ ũkiuga atĩ ndikona muoyo na mbokire ũkanji na tene ũkongerera ngũ auga ndĩ mũmaraya ũkatũhũraga nawe nĩũrĩ kanyama mũndũ ũyũ natiga kũrĩo nĩũrĩ kanyama mũndũ ũyũ natiga kũrĩo matine nĩ gwitũ ithuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtire cira tiga kwĩmihĩbu kũraraga matu-inĩ na korwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango akorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikana tonye. Reke tine nyĩmbo igĩrĩ Joy. No problem. Cia mahoya. Aya. Toy. Ngai mwega emwamũkĩri magongona mandoiro Ngai ũrĩ mbere tũtingĩhotanĩrwo twemenyaga twakuoya twoyaga tũkonana tũithuothe kuma Kongu nginya karĩ matũra hĩndĩ ĩyo kĩande gĩgathira njamba cia ita na cia gĩitũ gĩkamatimu ũrũagĩrwo kombo njamba cia ita ikĩrũĩra bũrũri twatigĩirwo nĩ Gĩkũyũ na Mũmbi twemenyaga twakuoya nĩwe Ngai Ngai wa maithe maitũ nawe Ngai mwene nyaga Ngai nawe Ngai we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri nĩmarutaga tũhũ na mwaki wa nyũmba nakũhoya njakĩre ndoa tondũ cia kwĩakĩra noire pomoka we mũrangĩri rangĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri barutaga tũhũ na mwaki wa nyũmba nakũhoya njakĩre ndoa tondũ cia kwĩakĩra noire pomoka. Wow. Ranginya nĩndeherera. Mawĩko maku wega nĩmangegagia mũno njĩra ciaku cia ũthiũ ĩna wĩhokeku mũingĩ irĩ ndona ũnigĩte kana ũkariga
we mwegito kwa moro na ndito gereirie na konenge na koroe na igongo na itheru na naenie yeteire ataturume kangai Hananana. Thank you, Dr. Gathenge. Thank you so much. Wow. Amen. Huja. Amen. Kamera yako nino. Kamera yako nino. Pastor, doctor. Yes. Eh. Doctor, pastor, sir. Pastor, doctor. Pastor Dorocas. Kai. Manga hii. Kamera yako nino. Kamera yako nino. Eh. Mapanga lile. Eh. Oni yake Steve ni mapanga lile. Haya. Urenda jugi ate? Ivia do 1 2. Mwiroreri wa Inoro TV. Nini wanyu muthuri wa Joy? Kai. Classmate. One classmate yakwa by the way. No ndaigua ona ki. Nariro kire Inoro atia. No ndagukiurio. We mwiroreri hari uri ni twakena muno ni mahinda maku. Magutwirorera. Na twakuinira. Na mwakena. Tunawapenda sana. Thank you so much. Kule mwana wa TikTok, Facebook. Wetagwo Dr. Gathenge. Wetagwo Dr. Andy Gathenge. Yes. We hau ni ukonyo na TikTok. Yes. Ugithi haria YouTube ni uko ni subscribe oguo. Ugithi Facebook oguo. Yeah. Na wina rwimbo rweru. Na ndina rwimbo rweru rweto mami. Oh wow. Na muthenya wa Sunday mweri 3 Joy. Okay. Nengaruguruguri haria uguo kiria Kenyatta Road Icon. Na nengwehoya mugoka na mwiroreri wa Inoro. All right. Yes. Thank you so much. Tukageithia mami we na. Mami witu o haria uri. Joy umenya mami witu ni akui kuguru ati. Wai. Ukire. Mami ni ndakugweithia ndame nduri urakoma. We na my brother. Ona ciana cia koda meci TV ni. Yes. Na my best friend Yvonne. No na andu akire a Dubai. Dubai gakorwo ku mweri 12. Oh, you are the okay. Unaenda Dubai. All right. Okay. Kuno gwetwa go travel. Sorry. Yeah. Wakunde kumagara. Utago gutembea. Uko Inoro ni kumagaria. Thank you. Thank you. No athi ukithire my best friend etago Yvonne. Love you tena sana. Mark George. Yes. Turekelie tabarani ndo tugutige. Yes. Right. Jitagwo Joy wa Macharia muthenya wa Monday tucemani nawe thiini wa Inoro FM turi na mundu gwitwo Jomo Wanyathira twacokia ngatho muno makiri ni gukorwo ugitwirorera na ugituthikiriria kure mwena wa kundu gwitwo Inoro FM ni tukwendete muno na tugagutia. Kwa nini unaongea na actions? Ndi mutauri na njira ya ciiko. Okay. Na rucio tucemanie Joak. Aya. Tabe wambiririe Mark George nigetha nani ndekerie mwena uyu. Mwiroreri wa Inoro TV na muthikiriria Inoro FM asante sana. Tucemanie rucio. Tucemanie rucio thaa 4 cia ruci-ini tuna Njugu na Wairimu tabarira ya Mwigariko live. Naguo Sunday tugagicemania haria kama kawaida Club Chaos Kasarani muthenya wa Sunday. Nie njitagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Ni nani njitagwo Joy wa Macharia. Tucemanie nawe thiini wa Inoro FM muthenya wa Monday kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 turi mundu witagwo Jomo Wanyathira ngatho cia mwanya muno makiria kuri we watunyitirira. God bless you sana. Mundu gwitwo Sohi wa Ithafethi tumikirie mundu uria mena mundu gwitwo Gordon. Gordon, thank you so much. Gordon wa digital. Asante sana. Yes, asanteni sana. Twende sana Mark George. Inakie hakike monoma inare boruro idea na kita kuigana katemya kawiki araha idea na kita kuigana katemya kamege araha ikwena na rege ni maria dane kama isaine yarira naitekumo mude kwenda nikia mundu mwega maisha-ini nikia mundu mwega maisha-ini. Inoro's finest, DJ Mark George Msapere. DJ Mark George in the mix. Etevi munyige nikunywa nagate mawira nikunywa gaheteria rata no kunywa
irade adigire nikunyua irade adigire nikunyua ikwemena rege ne maria na neka maisaine DJ Mac George. Jomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Kwa majina ni Wanyama Gabriel, mi wanachora, I do paintings. Mi nimeshiriki Shabiki kwa muda, although inakuanga on off. Sasa niliona hii Jet X wakati na login na nikaingia nikasema acha niingie nijitume kwa hii. Nilikuwa pia natazama leaderboard, so mi nilikuwa nafuatilia vile odds zangu niko na chances gani. Mi ni msanii, so hapo ndio nataka ni skume hii pesa hapo inisaidie 1 2. Mimi nimejiomosha na Shabiki Jet X na kukaribisha wewe pia ujaribu. Jiomoshe na Shabiki Jet X, not for persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 428. Wemwega jetagwo Mary Mihaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rwĩgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860 *411#. Thengio mũno na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. I am so fed up with this regime. So fed up. I am very fed up. And the whole campaign was a con game. He conned us. Yeah. Huku waona KICC. Hata kakoti ni kama alitumana kaletwe kale kalikuwa kwa kwa buti ya gari. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Subukia. Wasobo. Nejiga. Iwange sindwe tie umba ungore. Ikama kisingi undurambaru. Yagitengiri fote muko. Yakiriona ndianyita na gute. Yagitengiri fote muko. Yakiriona ndianyita na gute. Wendo wa thiko ici ni ndiangurie. Iria kwa mandu nyumbanire. Bendera yarikie arurukio. Niukumenya njitagwo Asumbu. Ethiko ici titarire aria tene. Kiugo wendo kiari uthithimuko. Wendo cio ndwari kwĩithanĩra. Thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane. Wendo cio ndwari kwĩithanĩra. Thikũ ici nĩ ndĩa tũtanukane.